Muini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia gospel nĩ arĩkĩtie kumbũra ndeto ya kũmakania ũrĩa abangĩirwo aratigirwo megegeire mũno thutha wa muini wĩ gatũ Jose Gatutura gwĩkora okĩrĩirwo mũno nĩ fellow Mugithi artist Sam wa Kiambu. Thutha wa muini ũyũ Sam wa Kiambu ũrĩa wĩinĩte kĩiki Understanding gũkorwo agĩkiumbũra na kwanĩka atĩ Jose Gatutura nĩ akorirwo akĩhenania na kũheana ndeto citarĩ cia ma in a recent interview ceceni-inĩ ya Moroto FM ahostetwo nĩ Njogu wa Njoroge, kũrĩa Jose Gatutura arakorirwo akĩheana rũgano rwake rwa ũini na ũrĩa ateithĩtie aini matiganĩte na njĩra ya kũmanyita guoko in recording music, in nurturing their talents, ona nginya kũmonia njĩra guoka nĩ ũini and how to become an artist. Na harĩ aya aragwetire to nĩ arakorirwo akĩgweta Samido Kamoko Karebi, nĩ arakorirwo akĩgweta muini Sam wa Kiambu. Koguo Sam wa Kiambu agĩthiĩ kũrekondi kĩki Understanding ni na niguo ndarekondaga thiũkio maga rĩu ni ndikĩũĩkaine rĩu ndikĩrĩ na mbia ona kĩrĩ ndĩrarĩha studio ndĩrakĩrĩha studio ndagucia ndagucia kĩkire rĩu tũkĩrĩa wega mũno nginya campaign rĩu ĩgĩtũkorerera rĩu na gũkũ kĩrĩa 2017 tũtikĩrĩte wega biũ ithu acio kĩki kĩmũra rĩu haha haru nyĩmbo ũngĩkenda wega mũndũ arutaga back to back utegwĩka atĩa na music akiuga ũrĩa amũteithirie kũmũtwara studio arekondi nyĩmbo kũmũrĩhĩra, no Sam wa Kiambu nĩ eyumĩrĩtie na gũkiuga maya nĩ maheni, na wa mbere agĩkiuga andũ arĩa angĩhe credit nĩ kũmũteithia na kũmũsupport ũini-inĩ wake akĩanjia nĩ aciari ake. Those are the people who supported him financially. Na ona nginya magĩcemania na Jose Gatutura, Sam wa Kiambu nĩ augĩte atĩ he already had his own songs, na ũrĩa mekire kana ũrĩa Jose Gatutura amũteithirie nĩ gũcost share, manyitanire erĩ magĩteithania kũraise mbeca cia kũrekondi nyĩmbo o mũndũ akĩhana ta aruta nuthu nuthu, na nĩ acokete agathiĩ na mbere na kuga atĩ afterwards Jose Gatutura nĩ acokire kũmũtiganĩria atĩ akĩmũtiga studio ona matarĩkĩtie nyĩmbo, atarĩkĩtie kũrekondi nyĩmbo ciake biũ na akĩhana ta amũtiganĩria, na atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenya gĩtũmi kĩa Jose Gatutura kũmũtiganĩria studio, no agĩkiuga na kwĩhoya kũrĩ Jose Gatutura atige gũkorwo akĩheana rũgano rũrũ tondũ ti rĩa mbere atĩ anakorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ atĩ ũrĩa ateithĩtie Sam wa Kiambu nĩ amũrequestĩte atige gũkorwo akĩheana rũgano rũrũ tondũ ti rwa ma. Ũguo tiguo kwahanĩkire, he is not the one who funded his music career, aciari ake nĩo angiuga mamũteithirie kwanjia ũini. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ gĩtigĩte andũ megegeire mũno, mũini wainire rwĩmbo rũmwe rwĩ ngumo mũno rwa ndũkarakare ndarathimwo na ndũgatengeranie na niĩ ĩkĩgeranio ĩtũkĩte thimo ũĩkaine ta Rose Praise kana Rose Wachanga nĩ eyumĩrĩtie na gũkorwo agĩtarĩria ũrĩa abangĩirwo njama ya kũgerwo ngero na ya kũhukia ũini wake nĩ a fellow Kikuyu gospel artist ũrĩa ũtakenirio nĩ gũtherema gwake ũini-inĩ rĩrĩa ahitĩte biũ na ũini wake gũkorwo ũcangarĩrĩte biũ. He mũini ũmwe ũtakenire na akĩbanga ũrĩa ekũmũnina na njĩra ya kũmũtwara kwa aragũri, akĩhũthĩra CD ciake na nyĩmbo ciake nĩgetha ihukio na ũini wake ũtige gũkorwo ũgĩtherema ũrĩa atheremete. Na Rose nĩ augĩte atĩ gaka nĩ kaũndũ karĩ common ũini-inĩ, aini nĩ mekaga ũguo rĩrĩa matarenda mũini ũngĩ athereme, nake nĩ ekũrire ekĩtwo ũguo, na in her case nginya atĩ nĩ ageretie kũgerwo ngero kũndũ nginya ahonokire ciĩrĩra kũrengwo kũgũrũ o akĩgerio kũhĩtanwo nake nĩgetha ndagakorwo agĩtherema ũini-inĩ, but mĩbango ĩyo yothe abangĩirwo ndĩakinyanĩire. She survived, no nĩ ũndũ wa mũtigire amakĩte na ahũkĩte mũno kuona the extent one would go nĩgetha agerie kũhukia njata ya mũini ũrĩa ũngĩ na Akenya ona